Ithuĩ nĩ mwĩtwara igũ kambĩ cia jeshi ona no Ngai tũiganire. Nĩona ndĩũragia ona nĩ tweciragia ithuĩ nĩ muona ta tweciragia. Ciciragia. We were just there. Ithuĩ twarĩ o hau. Twĩragwo ciana nĩ kũgũrwo igũragwo tũgetĩkia. Aya thaici kamera nĩ kũgũra ũkamonia ciendagio ha. Yani aciari aitũ ona nduĩka nĩ tuoĩ kana nĩ kũhikania mahikanĩtie. Ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa marutanĩte nĩ andũ twakorire hau mathanaga. And we just grew. Na twaroragwo na ritho ũguo tũkarĩtaũra rĩu rĩhana kuga nja tũkoima. Tũkarorwo na rĩngĩ ũguo tũkarĩtaũra rĩuga toro nĩ mathiĩ gũkoma. Na andũ matiakoragwo atatũ atĩ ana atano kũu twĩrĩ tũraciara tũratũrĩa mũtũ mũthenya. Na nĩkĩo rĩu ngĩmwĩra andũ arĩa othe tũciarĩtwo gatagatĩ ka 1959 na 1979 nĩ wacio mena thĩna ũcio tondũ wa mũico wathĩkĩra aciari na nĩ wa mbere gwathwo nĩ ciana andũ acio othe aciarĩ hau gatagatĩ ga 59 na 79 nĩ warĩa marambire gwathĩkĩra aciari mũico na nĩo marathwo nĩ ciana. Rĩu ithuĩ kũngĩokire ageni maheo mũgate matũcũthĩrĩrie mũgate wa ageni ona twakĩonagio ũrĩa tũrĩ kuo na twahũragĩrwo maũndũ mothe twahũragwo nĩ kũheo irio ũkarega kũrĩa na tũkahũrwo nĩ kũiya irio mũkarĩa ciothe twahũragwo nĩ kũhũrwo ũkarega kũrĩra na ũkahũrwo nĩ kũrĩra ũkahũrwo ũkarĩra nginya ũkarigwo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa. No nĩ ithuĩ aya na tugaga Kenya tũtikuaga. He mũndũ ndĩronire andĩkĩte social media Kenya hatutakufa na hatukufagi magatwĩkĩrĩra cukari makiure bado tũtirakua magatwĩra mbembe cina aflatoxin bado tũtirakua magatwakĩra bridges ona rĩu tũtigũkua tũikaraga ũguo na tũtikuaga angĩkorwo tũtiakuire hĩndĩ ĩyo. Rĩu tũrarĩria aciari atĩrĩrĩ ciana iria twĩnacio mothe nĩ cia prison na mũtinora mwĩnaguo inyuĩ rĩu gũkũ kwanja inyuĩ mũrarara cio thũngũ. Reheaga andũ karũgano ndoka gũkũ ndathiĩ kwa George Kenyatta ndaheirwo gapaki ũguo nĩ twana twake tũkĩnikaribisha gwake no kairĩtu nĩ gacũthĩrĩri gaka box kau gakĩona hena chocolate na kuma hau gakĩbanga kamũbango gakĩmenya icio chocolate itingĩthiĩ ũguo gaikaranga the following day gagĩũka gakĩnjĩra Auntie Anne I wanted to say hello ngĩkiuga hello rĩu ka box karĩ handũ igũrũ ngĩrwo atĩrĩrĩ can you bring that box down here we talk. Leo ukarora level ya ciana iria igũkũ box ĩno ndangĩkinyĩra harĩa rĩ no ingĩrehe haha rĩ no to debate just in case tũtiraiguana rĩ ena access gũkĩrere harĩa igũrũ tũngĩaga kũiguithania. Mwana ũcio anjĩkĩire mathabu kuma ũrĩa ndokire na akĩmenya kau ka box gatigũthiĩ ũguo. Just put it down here we talk. And I'm imagining these are the kinds of children you people are bringing up. Gũkũ ciana irenda reason no kũigua mũndũ gũkũ ũregũrũkia akauga nĩ ndũkũnjĩra ona niĩ ndiarerirwo guo rĩu we nĩwe warerirwo no rĩu ũcio warerirwo naguo rĩu wĩyambatie kĩru ũke igũrũ. Rĩu kũrĩ andũ mabiribĩte atĩ ithuĩ twathomire na iraka nĩ mũthiĩ gwa Kenya akĩmatĩra ciana onawe nĩ ũgwĩkĩra kĩraka. You cannot compare our time with our time, with their time. Macio nĩ maũndũ marĩa twĩraga aciari. Ngacoka ngamera role model for your children. Ta mũndũ wothe nĩwe guoko gwake kuorĩa ũguo nĩgetha mwĩtĩkie mũndũ nĩ kuona onaga mũno ti kũigua. You are right hand na mũndũ ũrĩa muothe mũndũ we guoko kwa right na ndore guoko kwa right na ũndore mũndũ ũrĩa ti ũguo inyuothe rĩ ta mũndũ wothe nĩ nyite rũthĩa na tondũ mũrĩ Agĩkũyũ rũrũ nĩ rũthĩa ĩna mũtiũĩ gĩkĩ nĩ kĩremi ũguo nĩ mũĩ biũ nginya mũite mĩakĩra yothe warereirwo Gĩthũngũri nĩ gwayo gũteanĩrwo no ndamwĩra mũndore tondũ mwandora mũtikũhũthĩra hakiri cianyu mũkũhũthĩra ciakwa na nĩ mũrenda gũkenia mwarimũ koguo mũrũgamie meciria mwĩke ũrĩa mũrecia nĩ mũrangenia na nĩkĩo mwanyita na hinya inyuothe nginya hunjia nĩgetha mũtikahĩtĩrie mũndũ wa Ngai no Agĩkũyũ nĩ mwĩrwo nĩ
ciana nĩ kuona irona mũno gũkĩra kũigua. Rĩu koguo we mũtumia ũraikara hau ũkĩgambagambagĩria mũthuri waku kanua. Itũni kũrĩ atumia kanua nĩ ta kũrĩhwo. Kahingũka ũguo mũkonguo arekereria ũguo. Na no yao matiendaga tũnua tu. Ona ndimethi orakĩinaga arũme nĩmenda thayũ. Ona arĩa mataũrĩ nĩmamecaga. Rĩu ndimethi akĩmera thayũ nĩ kĩndũ endete mũno ma Ngai angĩwona. Thayũ nĩgwendaga ona kũrĩ nĩ marakaragia mũndũ biũ. But the only way ya kũdeal nake is through making peace. Rĩu koguo wĩ mũtumia ũguo ũrarera ciana ũkĩgambagia kanua tua he mbegũ ũrahanda na ti tua wengĩ mũreciũra. Andũ a Kenya ndĩronire me waganu mũingĩ mũno thĩinĩ wao. And that also told me there's a vacuum in our country or in the world. Ũhoro ũcio ũraembraceirwo with a very positive. Koja athuri ũhoro ũcio ũramakenirie. Athuri maraiguire hau nĩho hena Ngai. And it's something that really needs to be addressed. Rĩu ũgakiona watu ũguo ũragambagambia kanua mĩthemba ĩyo ũragambagambia. Ũikare ũyũ na mwarĩ guo noguo arĩkagambia kau kanua. Mũthuri ũcio ũrĩtinda ũkĩruma ũkĩmwĩra ndarĩ hakiri agakĩ na mũndũ ũyũ nginya no akanĩtio kũmũhikĩra. Nĩ werĩtwo ũtige kũhika bamĩrĩ ĩyo. Ũkĩhenania wathiĩ crusade mĩaka 30 ũtũra crusade ndũrĩ woima. Ũrĩa ũngĩ watũmirwo gĩthĩi ũthiĩ ũgathĩe mũtu ũkĩhika na mbembe na mũtu na mbia cia gĩthĩi. Na no ũrexpect tũigue atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũũru. Maũndũ macio ciana nĩ irona na nĩ iraigua values iria tũrekĩra thĩinĩ wa ciana citũ. Gĩkũyũ-inĩ kwĩragwo atĩ ũguo wonaga nũgũ na gũkũ thutha ĩhana. Agĩkũyũ moigaga ti gũciarwo ĩciaragwo. Gũciarwo makĩhenania makĩgeria kũ bring a point. Moigaga nĩ yarĩkia gũciarwo ĩkĩrutithagio ihiga ũguo ĩkĩragwo tũkia nyũkwa tũkia thoguo tũkia nyũkwa rĩngĩ tũkia thoguo ĩgacũrũka. Na rĩu inyuĩ mũrĩ bũrũri wa ũgeni ciana cianyu kũrĩ ũndũ ũmwe mwagĩrĩirwo nĩ kũmera atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mwe gũkũ tondũ nĩ inyuĩ gũkũ no niĩ ndĩ Mũkenya na gwitũ Kenya rĩ nĩ twĩtigĩrĩte Ngai. Gwitũ Kenya rĩ arũme matihikagia arũme arĩa angĩ. Kama heona tu basic examples ukamwambia mũndũrũme kwanja arahikio ũrĩa ũngĩ marutanĩtie nake. Nuna kafauge mũtumia. No imagine mũndũrũme obeirwo mũtumia mũnyoroku ahutagutagie moko. Ucoke mũndũrũme atihutagie mũndũrũme ũrĩa angĩ nĩ ũragũkenia. Na wona arũme nginya guoko angĩkũigĩrwo kũiyũrĩte mĩrita ya mĩtĩ. Ũkaigua mũndũ ena arahutio ũrĩa ũngĩ ha. Na tũmaru tũmũ ũguo tũtanyitaga maguta. Niĩ andũ acio makĩndigithagia biũ. Machagia kũĩ tũmaru tũtũ tũmũ ihĩndĩ rĩ haha rĩ ũmũ. Ona ũratũragia matigũthanaga makĩhutanio ũguo. Nĩ tondũ ihĩndĩ rĩ nĩ rĩũmũ biũ. Na rĩkĩagĩrĩrwo kũgwĩra handũ ha soft rĩu ningĩ nĩ rĩakora cuma ĩngĩ. Maũndũ mangĩona matangĩtuĩka ma Saitani onake atangĩkĩmera. Ona Saitani we mwene ndangĩenda maũndũ mamwe. Rĩu inyuĩ mũrarera ciana bũrũri wa ũgeni, you have a place to tell them that witũ nĩ twĩtĩkĩtie Ngai na Ngai witũ twerirwo na nĩ megũgũkararia biũ na makuonire we mũkĩgu but never ever give up. Keep saying cokera kuona maigua ta we mũkĩgu tondũ mũndũ maũndũ marĩa aiguaga agĩkũra ndariganagĩrwo. Ona rĩu mwĩ gũkũ mũtingĩririkana maũndũ marĩa mothe marekirwo mũrĩ agima mũririkanaga marĩa mekagwo mwĩ ciana. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugaga thomithia mwana njĩra ĩrĩa ĩ ya ma tondũ ona akũra ndakamiuma. Nĩkĩo wonaga nyĩmbo iria twainaga Sunday school tũtiriganagĩrwo tondũ maũndũ marĩa thomaga in the first 7 years mahithagwo handũ na haha thutha. Ona wĩ mũkũrũ no ũkaririkana. Nĩkĩo ona mwĩrũra nĩ mũririkanaga mũtumia ũrĩa hau hanyu wa kũimire chapo hĩndĩ ya Christmas. Ndũrĩ wariganĩrwo. Nĩ ũririkanaga mũtumia ũrĩa wamũkorire rũĩ akĩmũgũtha. Na nĩ ũririkanaga mũthuri ũrĩa wamũrumaga anyua njohi. No nĩ tondũ
mahithagwo na haha we mwana nikio ndara marerika yakwa ingeina nyimbo iria twaina Sunday school they've not forgotten Jesu nenda twana tuothe niatwendete na ngoro twana tweru na tweru no tatumwe mwa Jesu Jesu nenda twana tuothe turithi twainaga twainaga nasikia sauti sauti ya mama sauti ya mama sasa ni saa sita kwaheri haina ciana cia kuogo ikenjuria saa sita mama murugo murenda wapi tondu miaka nayo no icenjetie na maundu magacenjia thutha witu ugiukarika ringi rekeina Father Abraham and many sons of Father Abraham I am one of them and so are you so let us praise the Lord asio magethi gugiukake kila siku tunapaa juu tukiwa na feva tunapaa juu tunaenda ule unelika leo kile thutha ya wanyoike twauma rika ule twena ngetha ici ona matina moigaga